Gada mwiro reri nigudhi enabiri na gushagura channel ya medha ya kagoni. Nijitago Monica kagoni. Nao, mudhenyo wa umudhi, mugeni uri agukoro gikure heradhinu watu farira ito ya kuiruta maudu megi uigithia. Tukiruga mirirone kabuni ya AMG Realtors. Aikaraga kuria fururi wa Canada. Dokete fururi ni kwa hida, naoni akureto akigithia na AMG Realtors. Now, imagine, dhinu wa project ishi to show the area turi nasio. Mugeni oyo ni agurite thini wa project icio kuma Nakuru na Nyuki Juja kuguo the ni agurite thini wa project ici na kigure hinda riri riothe ndari oka kwa AMG ndari acemania na mundu uria maranagiria nake relationship manager wake matire monana no ni atumaga mbeca ciake agatuma thini wa kabuni ya AMG Realtors na kagura broti ciake close to 10 million shillings utari wona Muduria utumagira no toi kabuni yoyo tumwagiro besa isi ire ikoragwo ha. So when we talk about trust and integrity umuthi niguo tukwenda ukorwo tugikuonia na tukwenda kunyita ugeni mugeni witu all the way from Canada Isaac Mbogwa karibu sana Isaac nyita Kirema badala ya Mbogwa Isaac Kirema Isaac Kirema yes. Nirio wedete yes yes karibu sana AMG mashukuru na karibu sana nyumbani Ndakena. Berega Kenya. Ah, 2 years ago. 2 years ago. Yeah. So karibu sana. Na niwega ni kuigithia na AMG Realtors. We mwewa thini wa our loyalty program. We category ni ya gold. That means you really, really invested na AMG Realtors. Nora investaga nadu. Utoi. Na hii kiuria kia bere kire gendo tu iria tiriri. Dure tiga gira goto ba besa siya kukuri adu. Ono tamenya wafisi siya oikora goha. Asa dire tigagira nike no do aruga no do mwene kabuni ya AMG Realtors Andrew ne ndagire na nda don ya ruga no ruwa le rwa managi gya na trust ya na gyona ado AMG ligiona ni kabuni ngihota gutuma mbia ciako na ndi corona wasi wasi ihinda rĩu yothe ngoretwo ngĩgũra tarĩ ya mwaka ũmwe ĩkoretwo ĩ process ĩtarĩ na mathĩna ngatũma mbia ciakwa ngatũmĩrwo rĩthiti ndarĩkia kũrĩha tũgagĩthiĩ process ĩyo ĩngĩ ya gũtransfer titles to my name na ngagĩtũmĩrwo maratathi through email ngamacaina ngacoka ngamacokia na email na process ya transfer ĩgakĩrĩka yarĩka ngatũmĩrwo title o kũrĩa njikaraga bũrũri wa Canada ũguo gwĩ title tũmĩirwo na DHL oh several ta inyanya ũguo ta inyanya yes okay Isaac ndĩrona wĩna broti wĩna broti Nakuru wĩna broti Naivasha dry port wĩna broti Longonot wĩna broti Juja why are you investing in land neno ni investment uratwĩra ĩrĩ about one year you spent so much on land mũndũ no ĩyũria nĩkĩ kĩratũma karĩkĩ kĩu wonete thĩinĩ wa mĩgũnda you're investing in land kũrĩa tũikaraga no mwaka ũkorwo ũgĩciria ũhoro wa future tondũ kũrĩa ũthiĩ mũtũra tũthiaga gũthũkũma na twathiĩ gũthũkũma no mwaka nĩ ũmenyaga mũthenya ũmwe no ũgakinya ũcoke kũrĩa wakiumĩte na rĩu wagĩcoka kũrĩa wakiumĩte ũkore ndũrĩ kanyamũ-rĩ ndũrĩ ona ũgakorwo wĩ mũndũ ũgakĩrigwo nĩkĩ wakĩgĩrĩte na kũu rĩu rĩa ngĩinvest ndĩra invest nĩ getha rĩrĩa ngacoka ihinda rĩa kinya rĩa gũcoka nĩ ngamenya nĩ ngakorwo na handũ ndĩramenya harĩa ndĩroka rĩu tondũ rĩu process ĩno ĩngĩ rĩu nĩ ya gwĩciria kũrĩa among those properties kũrĩa ngwaka mũciĩ wa gũgĩikara nao kana kũrĩa tũgagĩikara na bamĩrĩ harĩ property ici ciothe ũgũrĩte kuma woka Kenya nĩ ta kĩndũ wiki ĩmwe nĩ ũtwarĩtwo thĩinĩ wa property ici ciaku na waciona-rĩ nĩ kũringana na ũrĩa werĩtwo ĩĩ kuma ndoka wiki thiru nĩ thire mũthenya ũmwe nĩ tũragĩtindire na team ya AMG tũranjia kũrĩa dry port tũrathiĩ twambatĩte ũguo Longonot
turathi Nakuru pipeline area na nekora miti nedira koro nedira nedira ko gwada gotire koro kora ndira nekora miti my expectations haya so auri gukari busanda Isaac na na ndathini wa customer care week when we washi dire kihitahitano kiria twari nakyo kia mundu uri okwirigirwo broti yake ni washi dire na broti yaku ya Juja niyo ya identifyirwo wirigirwo ni gukorwo uri ukiparticipate thini wa kihitahitano kiu koguo ndirenda ngutware kuma haha wabici-ini cia EMG tuthie nawe nginyagia o Juja nigetha wionere kana nitukuhingiirie kiiraniro giaku gia gukwirigira broti yaku no mbere ya ngutwarite ri kuri na title utoete utarakoretwo watumirwo kuya mwena wa Canada na no nyende gwita Liz. Liz is your relationship manager. Manager. Ni agutwarithagia wega mono mono. I can't complain. Hi. Nigetha Liz akuhe title ciaku. Okay. So karibu sana Liz. Thank you, thank you. So congratulations Isaac. Congratulations title ciaku. Congratulations. Longonot. Longonot, Kijabe Block 1, 913 and 914. Congratulations. Thank you so much. Yes. Thank you. No, confirm, kana sina marito maku. Isaac. Isaac, yes. Sina marito amode na namba ya kifadu noyo ni njega ni njega ni confirm si sawa si sawa ni wahutia no iwa sawa ni sawa ino siru ni fiyo ni sawa fiyo dire na doubt tutile vire nawe asa sawa dire ule tone nago nogo kuonia tukana broti yaku ni first yes kogo dire datu mutuare Juja kuhuli tukushamania na Martin the sales manager kigeza we onere na maido maku kana nitu wako higiri ya kira niro kira tu wako iliri ya kuiriga broti yaku ya nego kena muno okay so mwerore li uwe tukira tutuarane na utuarane na idwe ginya ya Juja tuwe na Isaac Kirima all the way from Canada has been investing with AMG niwe washi dide kiheta heta nokia customer uria uku irigiru broti yake na tugediaga Juja li leda uku hetu just a brief ya uria kiheta heta nokia ukia hanaga na drue li atue kire ni ati agwathire nigetha Isaac atweke ni ashinda twarikia hau ri tutiwe koro twatikinya Juja Isaac Mbogwa Hi Isaac okay my name is Martin Kilinji sales and marketing manager at TMG Realtors Limited Nice to meet you, my boy. Congratulations and may God bless the work of your hands. Isaac, tutigirire toma wafishi kuria. Neguwe. Na tuwa kuirira ni trainer Liz ni tuku kure Juja Prime Phase 1 kuria wagurite. Neguwe. Yeda uone karamu huda waku ni weirigetua. Neguwe. Na huku ni kwa Juja Prime Phase 1. Okay. Liz ena map ni ya kutuonia hali ya broti ya kuiri. Ni ya copy. Kutuonia. Yes. Sawa, sawa. Pe uri, onye muro na mafi nino ri. Muguda ustrechete uguo. Uga hali ya... Hari ya diti meiri ere ni horio ni hopara ere na kogo kuigira mugoda ukuigira na access road iyo kuigire uguo na mugoda ni uyo haha
And as you can see, it's well fenced. Yes. Yes, quality fencing. Yes, yes. Karibia ujione vizuri. Kabisa. See whether you like it or... Oh, this is amazing. Uh-huh. Yeah, the fencing, as they promised, it has been done. Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm. So you like it? Yeah, I like it. I like it. They were brought in a well marked. They were like, I was going to get a lot of money. No, I'm not going to get a lot of money. Well fenced. Well fenced, well marked. Yes. I was going to get a lot of money. Yes. I was going to get a lot of money. Yes. I was going to introduce Kore Martin. Okay. Kuma AMG Realtors. Okay. Sales manager. Okay. I was going to get a lot of money. I was going to get a relationship manager. Yes, yes. Now I want you to meet Martin. Yes. Karibu sana. Karibu sana, Isaac. How are you? I am good. How are you, Bwana okay. Martin? Good to see you. Good to see you too. Finally, I'm here. Yes, yes, yes. God, it's only through God that yes, we met. Eh? Yes. Thank you. I think I talked to you some time. Yeah. Hey, wari we ra ine. Yeah, we had wari kumonika. I think yes, in the yes, office. Yes. Mm. And it's amazing. Modu mukore to mukiari anake to finally meet. Yes. You know, and the best thing, the icing on the cake, I think, is you to witness and see the investments that you've been doing with us. Yes. Though dugushira kiu nikio gikeno kirade na kio goreine yakwa. We kuona kuria besha ikoretwo igikatia. Sigethie. Igethie. Tondu ni ukoragwo maita maingi no itume kundu besha. Andu mathie mahorie thimu. Niguo. No rugo ko gwitu tutikuhoria thimu. Na nikio twi guku ku witness investment iria Isaac akoretwo agika. E mairo nyingi muno outside the country. Now we are here and karibu sana. Karibu sana. Nimeshukuru sana kuni kwa makaribisho yenu. Na nimefika kwa shamba, nimejionea. Nimeenda kwa ofisi. Nimepata title huko. Sasa nimekuja kwa site. Na nimefurahia. Wow. Yeah. Wow, this is amazing. Mother nyawake kano ukiona tugwitikirie wabe uthi round ucoke uhure tu selfie. Okay, okay. Yes, yes. Isaac. Eh. Ndio na kia gya. Ndio na kia ndio ruka. 50 by 100. 50 by 100. Eh. Na hena mudure uri atiriri. Mm-hmm. Kai wogita tu fence re kia. Na ni gucokeria tondu hena mwirori wirerorera kauri atiriri. Eh. Kia kiu gya fence woni Isaac wogita gi fence woi kana gwathiri atia. Reke njire mwiroreri wa mithaka goni ati Isaac hindi ya gugurire kia giki ni twari na promotion kana ni twari na uhoro twetaga customer service week wiki ya mbere ya October githitwe Monica na ni twaugite mundu kuri hakahinda ini kauka kuma Jumatatu ginya kwari ginya gatano ya 4th to 8th of October ni egukorwa kiheo rafo ya kuingira drawing ya kuhota kia giake gufenswo na Isaac wahotire kia gyake go fence wo thini wa customer service. Yeah, so congratulations. Ni ndiririkana ngikuhurira hindi iyo na na wahurira thimu ndiri yo wira ine kuria maju. Wari ku hindi iyo tugikuhurira. Ndari state yetagwo Indiana. Oh, Indiana. Ndarora. Uthiete. Ndacokaga kuria jikaraga Canada. Oh, okay. Jikaraga Toronto. Okay, na waumite Indiana kana waumite kundu kungi. Waumite California. California. Ruwa nuguturikanio thiete na kuria kungi. Ngicoka Canada. Wow, because I remember what it is daywira ine. Yes. Na yes. I'm happy for the good news. Ani gikwira hidi ogoka Kenya. Yes. Ni tuga korwo tugu fence ire kya giaku na uguo niguo wakionera na. Ndakora uguo kiraniro ni mwahingia kiraniro. Thank you muno. Na ndake na muno. No duki ni tukuingira na tuhande muti turirikanage muthenyo uyu. Okay. Na investment ino wagi kana ithu na bereda ya ona itathiete na bere
ndagire ngugucokeria gatho wa Isaac okay. Nigwitikira ku invest na ivyu na nijwe Monica ha ni gukuritie how it feels ku invest wija wa furori tutire twashamania by the way nene litare bere twashamania na Isaac kena mudu rona tatu waine kauga ndo cio toko ni moaine I mean ya mue todo ni litare bere twamiti umuthi ni litare bere twashamania kogo turauga ni thengi muno tondu aikoro hatiri na trust ndungihota gwika investment theno nikio turagucokeria gatho na tukauga ni thengi Isaac ni undu wa gwitikira ku invest na ithwe ani roro demosa kiria gatho no ndo wa ugo mwi uria mugaga ni mwikaga na mukahingia na riu mwagiuka wa Kenya ne go nguka riu ku kionera kiria ugurite wa ikora na wagikora ho ugakemenya bia cia ku ndo na gikia ndo na kigura broti cia rera ini ni ma wa ikora ne kindu kiho thank you muno na hena mwiroreri re uri atiriri haha Isaac marugamite na Martin ni ha ni hari atwetaga Juja Prime face one to ari na Monica to ga hena kona Brook e hari athukuru Isaac githi ndo amiona nda amiona ii tondu hena muguga iyo Martin ni arauga ri iha iha ri na ndo twahetukira na Isaac tugiuka na twakihetuka Juja Town githu ndwaririkana tugiuka ugu Juja Town na ti kahinda karaihu na ando akwe mono kuma na fara ni njega gutonya guku ni fara yote ni tamak ugu hari uratonya na fara ya guingira broti ne ni nayo ni accessible ni maram kuguo ya ne kodo kwega atu agoka kuingiria material gukutithina ne kodo kwega ni twakiona ginya na ngari nyingi muno ikienderia andu materials hari afara hari ya Juja kwena marori ma muthanga ma gutega wa kodia muthanga na mahiga na mahiga ni kuga access ma ukienda gwaka ni ukuhota gwaka na ona jajira raithi thank you muno ni twakena ati ni wakena ni kiria wagu oh ya na menya kugura ni undu umwe na gukena ni undu wa kiria wagura ni undu Yes. So I'm very happy and excited muthenya wa muthe Monica tondu ni mwene de ugaga atiriri Isaac okari kwihokania gukena nikiria ndamwendeirie na ndakena muno ni akena nikiria ndamwendeirie na ngauga ngai wa mwe akurathime na kiria kugekana kia giki muturireini waku gituike kirathimo riu ni ryo ihoya riakwa to kuri we nginya gwi family yaku ikana na riju ni marakwirorera arata andu anyu matikorwo ikirathimo kurio neguo na thank you muno riu Isaac ri mundu wi mwena wa Canada Vancouver kana Toronto kana ona America ona tiga America diaspora ing'ima na mundu ugaga atiriri ni ni nyonete AMG na kagoni kana na andu acio ngitwa advertiser kana o no ndindagia hinya uria wakuga atiriri reke hurire Martin kana ndindakorwo ngimenya atiriri gwika atia yes to information ni kuja no hena mundu uriga gwatiriri gwanjiriria ha ungimwira atia tondu rinjwi wari ho sometimes back ukianjiriria na ithwi mundu ucio utari urahota kumenya ikinya riu ringi uri egwika ri ungimwira atia ni no demo advice ire ne ahurire andu am ne ahurire Martin wa AMG tado ni nda ni ngianjiriria ona ni noguo ndanjiriria dia moi hau mbere ndonire yo video iyo na me through metha ya kagoni ngiona gurugano rwa Andrew na ngitwa itua ati ni ngu invest guku Kenya na ni ngugura broti nao na so far ndione ni ikoretwo very smooth sailing ukoguo mundu wi hau no ndimu advice ndakagĩa na wasiwasi watua itua nĩ mũgũkorwo na mĩkaka nĩ megũkwĩra ũrĩa process ĩyo ĩngĩ ĩthiaga na andũ na kĩrĩa wa invest na kĩrĩa wagũra nĩ ũgakĩona o rĩrĩa ũgoka nĩ ũgagĩkora na nĩ njũĩ he mũndũ ũkoretwo akĩtũbuata story ĩno ya Isaac kuma hĩndĩ atumire wabici na rĩu arauga atĩrĩrĩ ngwenda gũkorwo ndĩ neighbor ya Isaac na nĩ ũgũkorwo wĩ neighbor wa Isaac na ũũ nĩ njĩra kana ĩno nĩyo njĩra ĩrĩa ũngĩtuĩka neighbor ya Isaac ũmũthĩ njĩtĩkĩria nduĩke Monica hanini kwoguo Monica nĩ aherutha wenda gũtuĩka neighbor ya Isaac Kĩrĩma
na no hotel ku invest kudugwita go Juja Prime Phase 2 na nitwathi na mundu gwitwa Isaac ni akwerethera ni ona ruthingo ni guthira rurathira distance kuma fara oria ngoretwo ngikwira na gaka ni kanyaga kamwira beyi ithiite iguru ya yongererekete ni kanyake ga ku invest ku Juja Prime Phase 2 koro we neighbor ya Isaac na currently trade ya 8 acre kana 50 by 100 2.4 million yoni be ya cash payment kia ya 50 by 100 kana 8 of an acre na quota acre igwikoro AWAyo tondu he mundu kuga atiriri he na limitation ya kugura kia kimwe acha no ugure cia ire ingi nyingi ciothe ukwenda hatire na limitation na be ya marihimaka horari ni 2.6 million no we how they no akugura Juja Prime Phase 2 nigetho twike neighbor wa Isaac ni urego atira kanya ga kuona rafo ticket ya kuigwatira mugunda eka ithano kuria mwena wa Nanyuki theini wa kihitahitano kiria tureta Bamba Shamba na AMG kogo ni kanya kagikega gakwigwatira kindu kingi extra o kigwatagira investment nyuregwatira raffle ticket ya kuhotana mugudosho turaheana na Nyuki 5 acres na to muguda kwina iheo mama ni turaheana shopping voucher ya Walmart ya Amazon ni tukuheana tickets ya dege mweri 23 mweri uyo wa December ni tukakona draw ya kuheana tickets hiyo ni monthly draw January ni tukakona draw ege February ni tukakona holidays kugo nige kafu keihuru di ndugatigwo na thutha oya namba yaku ya thimu uhurire namba yakwa ni 0716490653 origi namba yakwa ya thimu ni 0716490653 na nijue he mundu wona rugano ugatiriri nyi ngwenda ku deal na Elizabeth ucio wa deirie Isaac namba ya Elizabeth ni weno 0794 kana +254794264233 nego miugarege ikore da ku deal particularly na Elizabeth ni ndo wa oguo Isaac aheana story yake uria matwaranire no muhurire ni +254794264233 +254794264233 na akoragwe sales supervisor goku kwa AMG kana ni umwe wa andu aria marugamirire maundu ma sales goku kwa AMG kwoguo ngwenda gutirithia hau na njokerie ngatho mwiroreri wa metha ya kagoni kuri aguo theri uthi na mbere gugisubscribe metha ya kagoni na kwira murata waku oke one kiria metha ya kagoni ena kio githitiguo riu nidanyiti ndakunyitirira mwaro thank you muno thank you muno ngai amurathime kuri aguo the muri na mutongorie na mumenyerere thank you muno